Njera nene ya Thika nĩgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema gũkũ ohwo 38 gũkĩrĩkana nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ. Mũnene wa njera Henry Karani Limanye augĩte atĩ ohwo 9 marĩ ũgwati-inĩ gũkũ 29 magĩthiĩ na mbere kũhona. So tumekuwa tukiwa na a rise in infections, ukawa na watu 10 tulipata tarehe 9, and then wakaanza kuongezeka mpaka tukafika visa 38. So far tumeweza kucontain, and as we speak right now wamekuwa less than 10. Hari arwaru aya 36 ni arume nao eri ni atumia. Akiaria thutha wa kwamũkĩra itangi rĩa maĩ kuma kũrĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, Karani augĩte mũrimũ ũyũ watuthũkire mweri 8 mweri wa kana rĩrĩa ohwo 4 arĩa marĩ arwaru marehirwo kuma njera ya Ruiru. Inuka kwa ugonjwa wa kipindupindu kuanzia tarehe 8 usiku, lakini tuka investigate tukapata the index patient ambaye alikuwa na hii ugonjwa aliingizwa hapa tarehe 4 kutoka kotini CMC Kakoti. Karani nĩ augĩte atĩ onakorwo mũrimũ ũyũ nĩ watheremire na njĩra nene nĩ mahotete kũhũrana naguo, gũkũ akiuga atĩ arĩa marwarĩte nĩ maigĩtwo keheri-inĩ nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti wa mwanya kuma kũrĩ arigitani. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika nĩ augĩte atĩ itangi rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kuona nĩ rĩgũkorwo rĩkĩongerera mũigana wa maĩ njera-inĩ ĩno. Oho nĩ orĩtie andũ maige ũtheru na njĩra ya gwĩthamba moko kaingĩ gũkũ akĩũria kambuni cia ũtambia wa maĩ matigĩrĩre nĩ maheana maĩ matheru na ma kũigana nĩguo kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Nĩ kũra mũthenya wa mũthĩ twoka kũrehe itangi rĩa maĩ nĩgetha abungwo aitũ aya me gũkũ, na njugaga thikũ ici ti andũ oru mokaga gũkũ no kũigwo nĩgetha macenjie tabia, macoke moke twĩkare nao na gũkũ nja. Twarehe itangi nĩgetha handũ ha gwĩthambĩria moko twarehe ya 10,000 liters nĩgetha o makiumagara magĩthiĩ maũndũ mao magethambaga moko. If you wash our hands mũrĩ gũtingĩkorwo na mũrimũ wa cholera. So what kĩndũ kĩrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ na njĩkĩrĩre hinya nĩ atĩ andũ nĩ methambe moko. Ahicimu aitũ nĩ maiga maũndũ-inĩ ma maĩ nĩ magũkorwo magĩkĩrĩra mũno, na rĩrĩa kũrĩkorwo nginya na thĩna wa sewerage kana thĩna wa handũ maĩ mathũkĩte, ahicimu aya nĩ twarĩkanĩra na mũnene wa gũkũ atĩ wana aigua kwĩna gathĩna ka maĩ kana gathĩna ge gothe rĩu ena namba citũ agatũkinyagĩra nĩgetha andũ aya nĩ aitũ onao makĩruta wĩra matiũkĩte gũkũ gwĩka ũndũ ũngĩ, mokĩte kũruta wĩra na tũtingĩenda nao marwarĩre gũkũ. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo